ola do kwabo kinya kamune umanite na kiria ilere umanite na Murang'a tauni ro kinya kamune na umanite na kiria ine gokinya ka macharia wingire ogwo uthika gumoine mananga ucokerwo kinye kora he ndona heta gakorwe no hato gakorwe hari oho gakorwe hari umanite na Murang'a ri ugokinya gakore ukinye hama bere ukinye kariko ligo uthiete la kiria ine asante sana asante karibu sana ndake na ndio na wina wathe wathe waku ni uriku wathe wakwa ni kwaga kuona ndaciaritwo ndi visually impaired ungirora ritho riri rina gathina right ritho ria right rikoragwo totally blind nitioraga onaki na rio riri ngiroraga distance ya kila tuga 1 meter kana mita imwe koguo ni ona no wage gutheria ru nginya rogo nduranyona ndungimenya uri ndihumbite ndingimenya uri humbite fio na muno nginya tugicemera ndingihota gukorwo na recognition na tondu wa kila tuga instinct na intelligence wahota gukimenya he mundu na ru koguo liethome njikite braille kana ndio kwa guthoma na kuhutia for 13 years udoka university lero ndambire gwika kindu gitagwo kuhuthira computer software kala program itagwo job access with speech iyo ni kwaria yaragia koguo igaguthomera kira ki desktop ine gacoka ngakode na ni hotete ku master keyboard yo ya computer koguo no type na ona muno ina ihenya gukira na no hoteru nginya gwika maundu makwa mothe thini wa computer ine tajira tirire mundu gwitwo wakiri wathomeire ki kana tabe njajira guthoma thomeire ku tondu nona ukiri na wathe na mwanake munini by the way ndi mwanake munini ogwo auga tukwari uhoro wa alakia nini ginya na gatifa no gatifa yugite uhoro wa mundu munini ria no andu makiigwa mundu munini makari matue mundu munini ena baseline kana ena legal baseline thini wa gatifa tukumera ni atiko eriko ndathomire skulu itagwo St. Lucy School for the Bride St. Lucy School for the Bride ekuria mwena wa Meru kundu gwetagwo Egoji oko ni ugerete kuigwa uhituke Tharaka-Nithi uthie Chuka coke uthie Egoji ni Meru gerete na yatima oko gwe ya Meru iyo ndugerete ni kwenda umigereria koragwo na kona nyingi it's quite an experience na shukuru yari ya Italian Catholic School ya missionary koguo kule kwa ndathomire gicoka ngioka Thika School for the Bride gicoka ngioka University ya Nairobi School of Law ino ha Parkland haya gwithomera St. Lucy School for the Blind iyo ni primary school ni primary ugicoka githie secondary ko Thika School for the Blind ha Thika gicoka rugioka University ya Nairobi School of Law ugika watho ruwe wakiri undi wakiri guthomera na practice riu ginya riu go practice riu ni practice aga watho na ndire uri atiriro otheri witu ruguhoka ndurakuhinya maitho ndura acha wetheri we sawa maitho maku me sawa tondu tigenda riri tigenda ukorwo we uncomfortable. I want to be very comfortable. I'm very comfortable de mushie thank you riu mundu gwitwo wakiri wa rugwa Mwangi nikigia ndwagiririo wathe waku ndwagiririo thome no kinyere kiria wendaga wathe wakwa ndwagirie thome na nginyere kiria ndendaga wa mbere ngoragwo ndi mundu very aggressive wakeri ngoragwo ndi very confident ono ngirora ibuku ria Bible kana ria kirikano rugite Hebrews 35 yugite never lose your confidence koguo kindu itari ndeka muturire ni gute confidence yako hau no ukinye confidence yako ndire damite na gukorwo aggressive na ndendete muno uga gutwika ola ngoro ndi wakiri hote gucirira andu either mena mawathe na mundu wothe na koguo likyo lile nderutanire na ngekinya riu ni guthomera wakiri na niguo ngikaga wajige mundu na wathe tu wa kuigwirwo tha acha mundu na wathe tu wa kuigwirwo tha tondu ona riu tutimetaga riu nginya person living with disability metaga abled differently yani ndino hoti ungi utiganu no riongi na tuga tukauga atiriri Mr. Githiji ati ungirora ithu twika mainstreaming kana guthomithania uhoro wa andu mena mawathe tugathi kwicio ungirora oloko ti muci wanyu kana ndungiaga muci utoyi wina mundu wina mawathe na twiraga andu ati we are all potential candidate ya disability tondu wa maundu maike either he aria magiaga mawathe tondu wa korwara
he aria magiaga mawathe tondu wa kindu twitaga accident kana ke mitino. So we are all onanie bado de a potential candidate ya disability koguo gutire hindi ona ukikara ugitigagira kana kino mwaka wihe hinya na gutire mundu agirwo kuiguirwo guoya kiria tha ni muteithanie nake aheo equal opportunity onererio gacira la hau hangiria kuota gwikinyia riu mundu mwithi na no gutikire gutira miaka yaku hihi hilo njuge miaka ithuĩ boy child kana mundu mendetigagira kuga miaka yake mundu mendetigagira hindi ndira I'm in my 28 koguo de bracket ungirora article 260 ya gatiba ri ndirakiuga mundu mwithi ni mundu between 18 and 35 years koguo de within the bracket ya mundu mwithi no mundu mwithi ri kuringana kiwatho kuringana gatiba gaitu ka 2010 karia twahitukirie ri mundu mwithi ungirora article 260 yugete ni mundu othe between 18 years and 34 rukingira 35 ri urathi wehereire mundu mugi ruko leo definition ya watho na tugaga gatiba ri ni supreme law urirora hari hierarchy ya matho twambagia gatiba tugathie ira twetaga secondary law ya statutes executive law wala ciake koguo ro gatiba ikorogo iheanite bracket ya mundu mwithi na ndukwiru definition ya mundu mwithi siasa ni tofauti niguo mundu mwithi ru ataragwo kirathi kia andu aria mahana atia akiringithanio na citizenry riu ukirora ri mostly gatiba iheanite kindu gitagwo age na ukirora article 55 kala kihonge gia gatano la gatano 55 gia gatiba ri ni gicokete ni tondu wa guteithiriria mundu mugiri kikamuhe kindu gitagwo gikamuhe akakorwo ari vulnerable ukirora thaici as per statistic ya last year ri the ngima andu aria matai na wira andu ethi ni more than 7 million ukirora Kenya is quite a big chunk koguo mundu mwege tondu wa hindi gatiba ya thondekagwo loge urika tugithondeka gatiba itu 2010 twathondekire hindi kwari la uteti wa utugaga wa activism either from mwena wa atumia ni otwetaga feminism na mwena wa youth koguo nikyo wonire ukirora ruo chapter 4 ni aritie muno horo wa andu atuga vulnerable kole andu ama na mawathe article 54 ekari horo wa ciana ni vulnerable ekari article 53 ru mundu moge ni atwikite kitad ni article 55 ari mundu vulnerable thile wa ofurori wa Kenya ugwiciria mundu mwithi aratuo ni vulnerable niki wabere li ati ukirora ri wabere ni setup ya furori wito la no mwaka twoyorie ni vulnerable from which background kana intervention yereko ni intervention hi ya gisiasa is it economic vulnerability is it political vulnerability okoneta economic vulnerability kiugiatere hihi dakela access ya capital ya kwambia hii biashara igaituma kuwa kwa available kirola hi wakola indo nyingi ta youth fund wakola indo nyingi ta uwezo icio rule cio niguo guketa availability yake shikareho kala tukeurio kone political availability kola kwena opportunity shiriho tugira article 99 article 81 niko shirehete maundu either na nomination kala kuga mundu no arugirire giti ari wa miaka 18 wakoro hihi na kindu twetaga agikone vulnerable kwara ari vulnerable gesiaza tondu wa nyamo twetaga sustainability election campaign o sustain campaign hindi dai na besha dai la taito dagihota hi strategy dagihota go craft ico twetaga political narrative kala object of aggression no wala koguo ru no mwaka twoyorie mundu mwithi akoretwo ari vulnerable from which perspective niguo twoteru kumuteithia kuringana na perspective ya koretwo ari ndora mundu rajuria atiriri mundu rajuria kanyarikira kiuria kanjira atiriri nikige wahotire gu survive we mwanake munini na guthoma nginya ugakinya University of Nairobi no gathoma kindu ta watho na wina wathe ni wa gusupportire who supported you wambere li ati na jokira ciaria kwa gatho Mr and Mrs Walungu ni mandeithirie muno marioho la le makwirorera you are support your listeners number 1 la makwiroragira muno riu ri wambere li ati nui muti ukirungago hari kari kanini
koguo ko hindi ole mandiganĩirie tarĩ ndĩrareherwo society kana hi arimũ kana kwĩmenya gĩkĩmenye rĩu ndagĩthĩ university menye no njĩke kothi ngorwo na interest acio nĩo mambire makĩni support na wakĩrĩria rĩu ndagĩkorire nginya kũria mĩrũ na rĩu nginya nĩ mokĩte nginya my colleague tũnona ndarehwo nĩ colleague wakwa koguo they have also been supporting me na mũno mũno nĩ ũrĩa njugire olaye mwĩ mũndũ kĩũmbe ũkorwo rĩ aggressive ũkorwo ũrĩ confident na ũhote ku approach mũtũrĩre with a positive mind. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ gĩthĩnji Mwangi nĩ imba yakwa ndĩ mũikari wa Kora o haha hakuhĩ na Kora nduka-inĩ ndananjĩra rĩtwa rĩa kabangi akĩnjĩra nduka-inĩ rĩu nĩ akĩnjĩra rĩtwa rĩaku nĩgetha ngenye kana Warũngũ nĩ amũĩ Warũngũ tareke tũke rĩrĩ tareke tũke ũhoro ũcio wa nĩ tũtarĩria mũndũ mwĩthĩ nginya ũrĩa atarĩrio kĩwatho ndiĩ kana nĩ ũĩ kũrĩ anake arika rĩaku mũndũ nĩ aremirwo nginya nĩ gũthoma na ndarĩ na wathe na nĩ kũrega marihola amwe nĩ kũrega na sometimes it's very shocking tondũ ũhetwo opportunity ĩyo wa mbere ũngĩrora kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ tũgacoka karora tarua tukone ati kũbotithia gatiba rĩ iheanĩte iria twĩtaga social rights nĩ atĩrĩrĩ thirikari make sure kwĩna gĩthomo accessible and affordable and mũno affordable koguo ndũngĩgwatia gũtirĩ na gĩthomo affordable wa mbere ĩkauga ko nĩ health rĩ nĩguo ndũgagĩkorwo nja ya cukuru rĩ ũkorwo na health nayo nĩ affordable koguo nĩ sad mũno gũkorwo twĩna andũ ethĩ matarahota hihi kinya mahetwo opportunity kwaga kwĩrutanĩria kana kwaga gũthoma na nĩ ku affect mũno tondũ harĩ ũtongoria wa bũrũri kana gũcenjio kwa bũrũri ũngĩrora mũndũ ũrĩa warĩ secretary general wa United Nations Kofi Annan augire gũtirĩ mũndũ ũciaragwo arĩ mwega gũtirĩ nginya bũrũri ũthondekagwo wĩna democracy njega kĩrĩa gĩkaga mũndũ nĩ kwevovaga agatuĩka mũndũ mwega mabũrũri nĩ kwevovaga democracy ĩrĩ njega na maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere no mũhaka ayuthi magatuĩka involved na rĩu angĩkorwo hĩndĩ mũndũ nĩ waga gwĩtĩkĩra gũthoma nĩ waga kwĩrutanĩria nginya ũgĩaka biacara hau ũguo nona ĩgũkwere hinya ũtuĩke involved harĩ involvement kana ũrĩa bũrũri ũra involve kwĩragwo ũkorwo ũrĩaga o nini na andũ aingĩ maga gwĩka maũndũ marĩa nini nĩ magacoka ningĩ gũtuĩka mũrigo kwĩ bũrũri thutha-inĩ tarĩu we nĩ ũraruta wĩra nĩ ũrutaga wĩra nĩkĩ wĩkaga ona kwa wakiri nĩ ũkorwo wĩna kambuni kana nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo wa mbere nĩ atĩ ũguo ndĩ wakiri gũthomera koguo nĩ ndutaga mawĩra ma wakiri wa kerĩ ngoragwo ndĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti ĩtagwo political na nĩ ũndũ ndambire ndĩ mũnini mũno no ngwĩre gĩthĩnji ndambire gũthathaũra siasa ndĩ mũndũ wa mĩaka 24 years kũringana 2017 rĩrĩa gĩthurano kĩagarũragwo na ndarĩ bado nĩ ndutĩte ndĩ observer na group yetagwo IRO kũrĩa Mũrang'a nĩ ndamĩona by then I was the youngest observer Kenya ng'ima koguo nĩ thathaũraga maũndũ ma ũteti na nĩ ndĩ consultancy firm twĩkaga maũndũ ma kũ-develop policy twĩna colleague of mine akoragwo arĩ wakiri kũ-develop policy na maũndũ na governance na maũndũ ma civic education na tondũ gũgĩtuĩka thakame ya mũgĩkũyũ nĩ ya biacara rĩ na niĩ no ngĩkĩrutaga biacara igĩrĩ ithatũ haha ũguo koguo ũguo nĩguo njĩkaga nĩ challenge ĩrĩkũ hihi disability yaku ĩkũhete na ũkageria na ũkahota gũci overcome wa mbere nĩ atĩ the good thing with the challenge no hĩndĩ yothe tũkĩaragia concerning the wega ũkarora tuga every coin has two sides no ga tukarora nginya advantage the good thing with the challenge nĩ atĩ nĩ kũheaga motisha kala iyo ya gũtũma o overcome na tugaga for every challenge there is a solution koguo hĩndĩ yothe twĩna challenge rĩ mũndũ ena challenge mũtũrĩre hihi wĩna challenge either nĩ maũndũ ma tarĩu ũkĩrora ma life ya mũndũ ina mathe it's a bit costly kana expensive tondũ wa hihi nĩ ũrĩenda kũ move around nĩ ũrĩenda an extra concern wala no mwaka you must cater for that rĩu harĩ hena mũndũ wa there that bina egũkũ provide the challenge rĩ na ũkagĩa solution ya work hard koguo tuga for every challenge there is a solution na nĩguo rĩu andũ lathikĩria kuma kwĩna mamenya wa ũmũthĩ wakorwo wĩna challenge make sure by the way of overcoming it or make sure no wagĩa na solution yayo to challenges ciagaga wanjĩra wĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti ũrona bũrũri ũgĩthiĩ atĩa wĩta mũndũ mwĩthĩ na wĩta mũthathaũri na wĩta mũndũ wĩna wathe wa mbere ndĩ mũndũ mwĩthĩ rĩ no mwaka tũrore place many other times ona njoroge thaici olongĩta nginya na twĩtaga motivation speakers ona wĩte nginya ayuthi aingĩ nginya ateti cinema ũkwĩra atĩ the future ya youth
youth nĩo mena future yao na nĩ wega twĩre youth mũno na mũndũ mũnini atĩ future nĩ kuoyoyagwo, future is taken na twaragia ũhoro wote tukauga politics ikoragwo ĩrĩ a political contestation nĩ gwetha gĩtĩ koguo na andũ ethĩ ona tũkĩaria rĩu harĩ ũthathuri wa moteti kana kũrora kĩũtetire from a political angle no mwaka mũndũ mwĩthĩ twĩrutanĩria one nĩ tũgĩaga challenge arĩa marathiĩ gwetha itĩ kĩndũ twĩtaga challenges cia financials no mwaka tũkĩrora ũteti no involve indo nyingĩ nginya gũ craft narrative ndirauga atiriri niki gigatuma okorwo ni urarugama ta 20 tugite kia ubunge kia MCA kana kia gavana wi mundu mwithi mundu ina matatu yake hita tugeta Murang'a chatwera uma Murang'a igathie Nairobi niki gigatuma muthenya ucio okorwo athukumaga 3,000 akomie matatu yaku agucagure muthenya ucio icio nĩ cio andũ arĩa maroraga na bũrũri no tweteire tũrũrwo na rĩu kwĩna maũndũ maingĩ marayumeria ma BBI ma 2022 na kĩrĩa mũno ingĩhoya athikĩrĩria aitũ na erori nĩ atĩ mũno nĩ to maintain peace tondũ maũndũ maya mothe nĩ mokaga magathiĩ na thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Mũtumia ũcio wa njĩra etagwo Susan etagwo Gladys na Gladys rĩ andũ aingĩ mamũĩ mama wa Irũngũ Mambo ucio ndamumenya no mumenya ajira no hau hanyu na geithike muno andu ingĩ nĩ marakena muno nĩ ũrĩa ũraria. Thank you so much. Na makaiga atiriri wish you to be a representative of the abled differently people in parliament no gũkĩ ũndũ wende gũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra andũ kĩũteti kanona nĩ makwĩra atinie reke njuge atiriri Njoroge itanagweta ucio nĩ ũhoro wa ma njuge Faranja maugaga atĩ vox populi vox dei the voice of the people, the voice of God. Na ugishoka haria kĩrĩkanĩro rore Proverbs 19:21 iugaga atiriri many are the plans in our heart but the God purpose always prevail. Angĩkorwo wendi wa andũ na wendi wa Ngai rĩmwe hinga matongoria rĩ ndũgagĩkinyanĩra nditwebangagira no wendi wa Ngai urohinga niguo ndauga na riu ingĩgweta maũndũ ma andũ mena mawathe rĩ ũngĩrora article 54 rĩ yarĩtie ũhoro wa andũ mena mawathe na kĩrĩa niĩ ingĩenda kuona either ndĩ ũtongoria tondũ ona haha twĩ nawe no ũtongoria ndĩreka koguo ndĩrenda kuona nĩ atĩ korwo tũgĩe na implementation ya article 54 article 54 yugĩte atĩrĩrĩ gũkorwo 5% representation ya andũ mena mawathe harĩ ũndũ wothe tukarora ko nĩ ta CS maracagũrwo rĩ ũgakorwo no ũmwe 5% rĩu ũcio ũmwe oka he'll play a role harĩ andũ arĩa mena mawathe nginya grassroots woka nĩ parliament woka nĩ ta rĩu we weka 5% tondũ rĩu ũngĩrora umana guest ũtarĩ na mawathe rĩu wĩna mawathe so dual play role yaku koguo he mũndũ watuĩka encouraged handũ he mũndũ wa ukugĩa na kaũndũ koguo tũngĩkorwo implementation ya 5% rĩgakorwo nĩ ta mwena wa media nĩ moya 5% andũ aigana na mena mawathe that will tũkorwo twateithia bũrũri nake ũyũ woyo ndwe nake rĩa gũcoka a promote ũngĩ ũguo nĩguo bũrũri ũkũraga. No agĩthiĩ nĩ speaker wa kũrĩa Murang'a ũgwĩtwo Robert Mwangi. Robert Mwangi nĩ mũrata wakwa mũno nĩ ndanaruta na county ya Murang'a thĩinĩ wa legal department nĩ ndamateithirie mũno hĩndĩ twa draftaga bill yetagwo T-bill na public participation bill na koguo na ndahotire mũno nginya tũndacokia ngĩũka nginya ngĩruta na sel ndahotire kũgĩa na ũmenyo wa kĩndũ twĩtaga legislative draft na nĩ maruta wĩra mwega mũno. Koguo njĩra ngwĩre atĩ warĩ mentee wake bado wĩ Thika School for the Blind. La he is a very good friend of mine. Thank you. Na no nĩ aranjĩra ngũria atĩrĩrĩ what is the place of the youth in the BBI? BBI riboti na BBI andũ ethĩ mahutĩtio atia wa mbere nĩ atirĩrĩ nĩ tũkwenda tũrore BBI nĩ riboti ngoretwo ngĩthathaũra mũno la BBI wa mbere tũtakũrora tũrũrũ kĩrĩa kĩrarĩrĩrio thaa ici nĩ kĩndũ twĩtaga constitutional amendment bill BBI in whole yarĩ ituĩke implemented in 4 intervention there is the administrative intervention there is the administrative and policy that is bill ruo yokire yarĩ twari legislative draft rwatho thondekwo arũnginya policy ũngĩrora maũndũ maingĩ marĩa magwetirwo ma youth marĩ mwena wa policy okorwo nĩ ta maũndũ ta gũcenjia kũrĩa kwa HELB act nĩguo maheo kĩndũ twĩtagwo grace period ya kũrĩha rũni rũu
macio nimo mekire ati koguo ina maundu mariho mega koguo riu ni ayuthi wa mbere ni ndirauga andu methomere to niguo horo wa bata methomera ri from there they'll be able to make an informed decision. Ni wega muno mundu gwitwo Jack wa forward ri ko ni haria handu hetagwo Mananga ajira rake na muno neigwa ugeragira kwao. Jack wa forward ni murata wa family ito na ni njui ni murata wa governor 048 kama waka ngebe kama waka haya githiji ngeithiria wakiri jitagwo Jack wa Baru o yenda ndakorwo ndathoma. I really admire your progress ni rakenio despite your disability. Aciari aku ni mago supportire unlike me here and which I wanted sana kuendelea na masomo but they seem not to care. Currently would be in college but due to low resources I'm just idle and no hopes of learning more. Mudo gocia na wathe onake na cireke na mamureke ndikana na wathe kana ndari no kuri andu anake na iritu maraiga atiri nie cireko matia thomithirie na ni ndirona ndĩ idle na ndirona ndingihota gwiteithia. Wa mbere ola ithuĩ njoroge wa githenji ni guthomithio twathomithirio kuma riu hau okoleta kumenya oko gathatha uroteti okoro kenda guhingura consultancy firm macio ni maundu maria we uhota guthugunda na on your own thutha guthomithio agikorwo hi twagire na opportunity ya kwa guthomithio ri for one reason or the other twi aciari matikire lo makigie la chance ya ribato kana ya gwetetera no khoimatia kirela besha lo khoimakiria iki ngona agikorwo kirela the fact that ni magikurerire ri ndungikiaga hika ndungikoro ko ta biashara na ukiumire na ugikorwo wa mundu wa bata. Ndigene marakenyo ni raria. Thank you so much. Nduri na kurakara nduri na horo cio wakwenda kuiguirwo tha nduri na horo urenda ku inspire na kuonania ati ona mundu wathe tikwire mu na njira nguhi logo haya nwagejo ni mundu gwitwo riri Charu kuma kuria arajira Charu andikite Charu Charu kuma Eburu girigiri arajira ebu muulize what are the requirements of a low cost kogo ti mundu tagituika wakirio na wathe mundu utie mundu tagituika wakirio na wathe wa mbere li ukorwo tuge wa mbere wende kothio kona wina interest na passion tundu lwala watho ni gufatara uthome muno no kona interest kinya guthoma wakiri ukorwo we sawa giria tugaga languages kana hii githungu la githweri na history la generally ugikorwo ri brilliant ndu watho lo involve ugiko ugathoma utuike jajire ureherwo ta ciroria tolaga wa bible ururu wa Suleiman kwanja ule wa Suleiman kala utemaga kana gaturanio meri gature ithueri kala mashira kala ureherwo tairia tola Supreme Court uigero rolling me a documentary no mako mundu wendete guthoma niguo uhote guthoma document icio na make judgment yego iri very informative to wahota gukorwo wigereirwo cira urategemewa ni bururi mugima koguo geko cira ucio ni ukoru utagwika ati utakuhuthira kihoto la ugi ohota gwikora lwa tofokia bururi handu horu nwagethi ni mwiritu munini gwitwo Mary Norman yakoragwo ya kuria Subukia Munada ajira ni akena ni arigwe inspired. Thank you so much. Ati we na wathe we ndari na wathe no rimwe ni ajagia utajira mundu wimenaga na ndari na wathe ndimwira ati tariria mundu wiguaga atiriri ni nginya ndiraigua ndiraga nginya kindu gya kugoca Ngai ndire wira ati tothomano ni monire mawira no ndari handu haramuturane na ugima mwega mwiri atire fata wa kwimena kana gwithura. I think we are all talented differently ola ginya shokuga dathomete kana ke mundu ndagia undu akwenda walarehe kana ona inoro TV yalarehe andu haha mekite maundu tofauti kuri maithu tureka koguo hatire fata la demere ogwo kugite ogwo Hebrews yuga 35 never lose your confidence ni kindu gia fata muno no weihorie uge kindu kimwe twathomithirio kuri he professor etagwo Professor Mtungi atuthomithirie kuri cukuru ya watho agitwira atiriri ona no necessarily ati mawakiri ati ni oge muno ati they are the most learned but the fact that ukoragwo na confidence yo nio etwaraga andu haraihu muno auga riu ni ndu wa miaka 28 no jethe njoroge githinji no njuke ilolo la njariria andu ugakola confidence no gukora ni weka ati no mundu akwengorona taruwe ni tutahigiro niguo agari mauritwo ni hinya
niĩ ndirora tondũ ũrĩa kwĩraga wagĩa challenge rĩ always geria mũno ihinda rĩu ũngĩakua ngoro rĩ mĩhũthĩre gwetha solution tũgũtirĩ challenge itarĩ solution na tugaga there is nothing that is unprecedented mũthĩ ũkĩgerera kaũndũ no ũkorwo ihe mũndũ wakagereire at one time tiwe wa mbere kwena thĩna tiwe wa mbere koguo there is nothing unprecedented ndũngiuga atĩ nĩwe wathundũra ũndũ ũcio ndũngiuga nĩwe wathundũra warekwo nĩ mũndũ ũngĩ okorwo nĩ wagĩa hi accident kwĩ andũ managĩa accident magaikara ICU 1 year koguo no mwaka wĩhe hinya na ũkorwo na ũhoro ũcio wa gũthiĩ na mbere njĩtagwo Peter kuma Nyĩrĩ na thaa ici currently I got diagnosed with epilepsy ndakĩte handũ nganjia gũkua ngoro no rĩu ndakuona ndona kwĩna mũgeni ũcio gĩthĩnji ndaigua ndakena ndona kũrĩ o mũndũ ũngĩ wĩna thĩna ta niĩ na rĩu nĩtũkwata nĩngota kũũmĩrĩria ndigũkua ngoro nĩguo ũcio rĩu rwara rĩu he mũndũ wehe hinya nĩguo gũkwendeka thank you kazi ni yaku itagwo Kadi ni Kadi Kadi nĩ mũĩ oya nĩ ndĩmũĩ ajira he's super proud of you. Thank you so much. Now nĩ manyitĩrĩire mũno the extended family mena ma auntie akwa kinya auntie the mom who is now my auntie nĩ manyitĩrĩire mũno na nĩ mafuataga mũno na andũ kinya makwĩroragĩra koguo ndamacokeria ngatho haya nĩ wageithio nĩ wakiringatia to greater heights wakiri ore gacia wakwira thank you so much ungecoka kwira atiriri kana gake kena thina wa maitho no ndanajira ni kugeka rwaru maitho ni njiru ni umenyete ni ndo ukorwo wi thina-ini wa maitho ni wi mathina ma maitho mundu aikona thina wa maitho agirie gwika atia wa mbere ni asikiria twetaga treatment okonta gũgĩthiĩ hi gũkĩrĩ mathibitari kwĩ hospital kana reike from there rĩu mandagĩtarĩ mamũrecommend rĩu kũringana gĩthomo kĩrĩa gũkũrecommend no akĩrwo hi low vision yake ndakũhota gũthoma no eke braille no erwo low vision yake no athome na large print rĩu kuma hau ona auma wa mbere nĩ wambe ũsikio medical intervention werwo tondũ no koile operation ĩngĩgĩkwo na ahote gũthiĩ na mbere gũkĩona na angĩkorwo erwo ndangĩhota ku recovery ndu kuma hindi no wega as early as possible amwambĩrithanie na cukuru cia andũ matarĩ na wathe mena wathe nĩguo itha thome braille kana ambie hicio large print na ambie ku adapt na yagatuĩka engineer kana ndagĩtarĩ gũtikĩrwo atangĩtuĩka gũtikĩrwo atangĩtuĩka ngeithika Njoroge ni ndakena muno ni ndatikia na mati wathe ti kwiremwo ni ndagoca Ngai iguru ria mundu ucio ni kuma Dandora face tujita o Pastor Ben wa Migate ucio ni akena niwe ucio no Ngai aracokeria ngatho ni waku ukuona tunakona ati wina wathe wa kuona he mundu rori atiriri ruwe ungitarwo wi visually impaired kana wi totally blind ru ungitua gutarwo wi visually impaired tondu ri ati visually holoko no 1 meter it's visually impairness haya no ageithio nĩ mũndũ gũtũmĩrwo Waithĩra kuma Thĩka ndakĩrĩka mũno Waithĩra kuma Thĩka haya Inooro TV Njoroge na Wakiri nĩ mũracira wega mũno na Ngai arathime njamba ĩyo na ikinye haraya makĩria nĩ mũthe David Dumia Jage Bangladesh kũrĩa Lang'ata thank you so much tarĩria ndũĩ tarĩria mũkenya ũrĩa ũrakwĩrorera thaa ici mũkenya areyũria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo wakiri wa Rogo wa Mwangire agenda gwikora ha miaka ta igu 5 10 guka wa mbere no nyende ndwe tugaga ono gibanga maundu maria urenda gwika ri ni wega umabange in the line of kiria ureka wa mbere okoni ta gutuika wakiri kithio na mbere gugitungatira andu na muno in future ginya hote gwika kindu kiria twitaga pro bono services pro bono services tugala kiwatho no rugamirire andu ona matago kuriha iria tugaga toho need cases hatari marihi ndwe legal service shikoshi la ulitwa kibesha but he cases shikoshi very lead ukona mundu ni okali agire hina mutino matire la kindu kala hi ugakora mundu hi kihoto giake le kiune koguo ni lo yende in future goro la hi ta foundation kana NGO irahota gukorwo mundu tocio le kuthi ndimarugamia na mone kihoto kiao uyo ni mwena wa wakiri okone uthathori wote tino yende githi improveaga ndigutie mundu kienda akorwo haria ri gukohi la hi kana korwo hi we a political strategy kana hi political advisor ni urahota kuheana informative kana advisor uraheana eote tilira hota guteithia mukenya ginya haria thi ati ni ukala certain policy
leo ta guteithia mundu ogwo logo ikienda kuona no tuguthondekera mundu mutaratara wa kenda guthura tari ngenda kuruga magiturwa gothe no ngero uthondekere nginya ejigita aggression ke itago objective aggression tugali ati githiji ukirora the year 2002 twambie hau objective aggression yari kunina miathani 24 ya yote yawezekana likiolire mundu ni agiatigire kwa gukama athi aikiati arute wira ucio gucagurana tondu kiwave kiria gikwene gia kugatiriri moino nginya inuke ukirora wi munini Njoroge ithu turi anini tweragwo niguo ngui ikoro iri njurure yaheagwo igila ngima ukirora kuria baru ya niguo wokali iyo ya degwa kutuika iheagwo bangi niguo turoria atiri niki ugithi kurugama githiji kwanyu ugwikiria muingi niguo mundu ucio akahinga biashara yake athokoma 10,000 oke aguthure iyo ni point of aggression ni etagwo objective aggression niki wa maikiria tondu wanjira ni guthondekera bara it may not be very attractive tondu atheti ni makwika ni maugaga na makariganirwo nikirora rutha ici kwina indo ciretwo ta nikirora mundu ta Raila Odinga ragadu nenda kumatwara kala rumundu igwo nenda gutwarwo kala riri akauga he is able to sacrifice ngiri 10 athomeka kala ngiri 20 athia agacagura niguo athie kana na hindina nginige kwari na kumira kwari la gaito gwiciarira thuraku igwa thicuku gwela rotation president gwela maundu mahasula what liki ukuhota kwendia iri hope kana ukwendia niguo muingi uhote kweyumira tondu njiraga ithu tuthathauraga otetile twaria maundu mote twiraga andu atiriri the easiest thing ugetha gite giotetile ku draft policy ona rukingira thaici internet ni ukuona mathio ni kurendeka kindu fulani kurendeka roi urwandike hau manifesto it's very easy but ku draft kindu twetaga narrative political narrative kuota kwendia atigithiji umuthe rucio no atige show abe aroke guthurana iyo leo kindu gia koguo tarugo ruto asaritie rito hasla iyo ni political narrative iyo leo twetaga political narrative la leo objective aggression ateli araji associate mundu ucio arola de murimi munini rucio le no dige urimi wako kana dige ng'ombe yakwa thie gathure o hasura mwenzangu akiona muturire wake leo gwika ticio licio twetaga political narrative la no wote guteithiriria muteti taru muteti no wote gucaria kana narrative gikoneka MCA kana icio ciothe le twika la likero laru thiage kuragia god strategies la mushoga ko la a very good political advice la maundu maya ndambire de munini muno tondu wa 23 years no dekaga uthathori wa uteti thiini wa radio koguo ndaingire radio de munini muno no angenia muno mundu gitwa Warungu njita Anthony Maina kuma Zambezi ngeithiria Warungu ndina kana totally blind gathomagira kuria St. Louis ya Meru na no wagenia muno thank you so much egukore muko mu alumni ocio gakorola gathome kerutanirie tomoka gatwike wakilo gatwike engineer no gatwike ndagita no gatwike mutangathi ta Njoroge wa githiji no yo lali ndambire gukuona de munini muno na nde rutaga wira mwega rutuma nyandeketa de mukuru muno na ndigino kwaria ndio lali kikiro munini atithina no kwaria ndiraria ngai akurathime uni mundu gitwo Kevin ni ndagia na umireru na ngai ateithia wakiri ucio na inoro riture oni timo wari yakuma kudutagwo Nyanduma thank you so much haya ndiraguthomera ndumiri cia ndure maraiga Njoroge geithia wakiri ni angenia muno oni maseku mathika Dani Wairia and my daughter Ella is watching actually is murata wakwa munene muno na ogwo endagia iria kogwo etalia la Dani Wairia la akile auta wira mwega mundu ajira onania ni kwega muno ona ajira ni murathie wega nginya ndora mena atarauni pilot mwena wa Naivasha na pilot icio ni ehana otawe nikio turauga fata mundu ni aheo support na noguo twiraga nginya thirikari he ando opportunity no mahe support na mundu ni agutwika kiria giothe arenda tamakanda thoma maundu maingi kuma kuri mundu gwitwo no ndirakwirora uguo na he tumandu ndirathoma tingi muno na wina ugi muingi muno mundu gwitwo Mwangi asante sana na niki giku inspire wa mbere ni inspire wale ati no mwaka tumenye ati gutura ni kindu gia bata that the first thing wakire no mwaka ukorole ria tugaga objective ya gutora togo kunjagia ngenda gwikora ha koguo maundu macio mothe no mwaka ku inspire many at the time ugaga ati ndenda ku inspire le githiji ndenda ku inspire le president Kenyatta kala Ruto kala Raila uga kinya hau no mwaka 1 wa mbere ore hari ore
second role kiria wendete gwika la njire muno akenya na mugikuyu kinya na aria maratwirorera wega utuike inspired ni kiria ureka tondu ucio kiuga ni wenda gutuika president Kenyatta kana utuike Ruto ri ndui makinya maria akinyite you don't know opportunity iria ri lacio lo khoi wedu ri lacio agiko muthe rucio ongeko wendagia iria ri ucoke utuike inspired within iria ri guthie wongerere hi ATM uhigure kiganda kia iria lo thila laini iyo ko mundu akorwo na kindu kiratuma okire na kugiginyana la kola kio kala la kiratuma okire na kwirutaniria no ageje ni mundu gitwa Dr. Paul Kipisho. Thank you so much. Etaga QBE, qualified by experience. Narajira riu haha ari akomba kuiga ngofia ya PhD yake o ekire ngofia ya wakiri akwire say hi to my learned friend. Kificho le demuthikagira ndambia kumuthikiria muno agioka station yanyu ya Inoro Radio de mare ha kindu gietagwo King'ang'a na ndari shabiki munene muno wa King'ang'a. Kogwo ndambagia ngogoyo ngarekeria King'ang'a ngeigirira. Yes. Gwĩcia nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ndenda uge ũhoro ndikana mũndũ agĩkwenda gũkora agĩgũkorako especially ngena kana kena wathe no ende gũteithĩrĩrio hanini nginya maũndũ macio megie ũhoro wa kĩwatho mũndũ agĩgũkora ate kana nĩ kũheana namba ya thimũ ũngĩnjĩtĩkĩria ndũĩ wewe mwene show tuhe namba ya thimũ kogwo namba yakwa nĩ 0715 847 680 demishoke rege 0715 847 680 ugenda maundu ma consultancy na maundu ma policy uthathori wote tikala political advice na maundu shokera na beo rege mundu ajira ndananyita wega 0715 847 680 ndegio muno haya ne Kamau wakangethe wajira umweta governor liende moyo governor umaga kanitha ngaingira ngogoyo acoka ngarekeria King'ang'a sande gathiro guo ruda rakuona no reke ukuhiririe ru nigetha hote kumuona wega liende la ru governor asante akana ukuona ira ni mwega Gaibere naguo sande sana lakini 048 oyo lwe 048 la die kalo atoirie miraro ne ndimo kageria muno ona waima haha ri ni gutwara murao-ini wake na wikarire la ndware bypass kama na ndo bypass ni kwenda makurihe by the way kama we ndo bypass ni ya kwenda mamurihe titagwo te royalties lake na mwagi kama we nakiuria we mundu gutwa mwagi nigetha turikie message yaku kuri mwanake muiretu mugikuyu mwagi wa mbere hari mwanake na muiretu wa mugikuyu wa mbere ni tukwenda otore ngugite uria Kofi Annan yaugire rimwe atiriri gutire bururi uciaragwo kana uthondekagwo with a good democracy kana good citizenship what we do it normally evolve na igeka evolve no mwaka ayuthi maka tweka involved na many other times ayuthi meragwo ati the future is yours adi ada demeri atiriri tumeta political one on one the future is taken utire hedio kero tudwero the future is yours ogwetera okoyo wa miaka 28 ani ogwetera 22 years ndwake hera youth kogwo ndimere youth mokire sometimes finances aria mararugama no kweri challenge but ugekowira with a good political strategy and a good narrative yotuga object of aggression you can move the masses no gishaguru thengio muno ni undu wa gwitikira guka tukaba guikiria hanini njoke na mohoro njoke twanjiririe tabarira yake muri no kimuri gitire guku ge studio ingi lali ndauga ndo wega na njire athikiri othe titaguku kuma guka nevio kama munyitirire nigetha hote kuma rora amurore hau nigetha ndagakinye thi rora hau thi betige yone uguo gutware by kahora tukarerere atumbukiza asante guy guku studio okay sawa thank you very much asante Sheshenia Inoro FM tuharirie mugithi munene ma wa kuhungura matura-ini ukambĩrĩria muthenya wa Jumaine tariki 23 mweri wa kerĩ mwaka uyu mugithi uyu ukahurwo cabi uingire Kiambu County ugerere Rwaka Banana
Ndenderu, Wangigi, Kikuyu, Togoto, Egureti, Rothigiti, Kwambera, Limuru Town, Nyabari, Rukuma, Kimende, Kagui, Githunguri, Ikino, Norekeria, Kiambu Town, Ukoshemania na memerekia wedete, Ainoro FM, Jeff Kuria, Waithira Muithirania, Mike Jenga, Dipari mwenyewe, Karibu Mokurinu, Wajiko wa Gitonga, na mwode gwito wa mohoro Kiambu County, Gikuga wa Kariuki, Yugasha Murona Rubonekiro wa GP, Peter Kegia wa Esther, Samido, Pengedai, Saje, Isaac Kahora, na Wangari wa Kabera. Yukaheo mixi mwaki ni DJ George Musafiri. Gurira detio ya Jumaine, we mwikari wa Kiambu County, tondu muthenya ucio ni wito nawe. Sheshe ni hakuhe nawe. Niciada thaa ithatu cia rucini kaindaga guthomera mohoro maito na njira nguhi ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Mbura ya mweri wa 4 na 5 igukorwo iri nene na uguo he bata muingi makiria kaunti ya Murang'a wimenyerere. Ritana riri rutitwo ni Paul Murage uria ni afitha wa ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti ya Murang'a na arauga ati kwina hotekeku wa gututhuka kwa matuika ta uria Victor Kinuthia aratariria. Gucenjia kwa riera mwaka uyu ni undu umwe ukoretwo gitukania muingi na makiria arimi matura matiganite kaunti-ini ya Murang'a. Kwa muhiano, ti mutugo mbura gukorwo ikiura mweri-ini wa mwambiririo na wa keri, na kuringana na maabitha ruhonge rwa urathi wa riera Murang'a, mbura ya mweri wena no igukorwo iri nene. Mbura ni gukorwo nyingi gukira uria koragwo. Matura ta Makuyu, Gaturi, Ithanga, Kambirwa, aria makoma makiona mbura ya milimita 400 nginya 500. Peter ni magoko makiona mbura ikinyitie milimita 500 nginya 700. Tariki 15 na 23 niguo mbura ya mweri wene kuringa wega, aria maikaraga matura-ini maria magomagirwo ni matuika makiurio guikara cemba amukwa ya kugomerwo ni matuika. Ni guroneka ugwati riu niguo wi iguru ritariri. Daka-ini damu umuthi yuma 97%. Na ni kuonania ni guspiro ni guita mai mayo tene na ni gucungia rũĩ rwa Thika rukorwo na mai maingĩ. Ona aria maikaraga na makari ma hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ ta Mathioya, Maragwa na Thagana marerwo memenyerere amu njũĩ icio cia kũgũmĩrwo nĩ mĩiyũro. Tondu thaa ici no kũrathiĩ na gũkiuraga, reke mũndũ aharĩria athiĩ na mbere na kũhanda, tondu ni tukuria mako mahandite gũkinya mweri ĩmwe. Mũingĩ ũtarĩtwo bata wa kũhanda mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire mĩgũnda-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria matuĩka. We would want to make a good sense at the climate ko ijega ikare started eulatui na we will do something about it. Tondu ti undu tukuati thĩinĩ itũ no ithuke tukĩmĩroragĩra. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na nĩ wega mũno Victor, mũigana wa mbembe iria ikoretwo ikĩgethwo bũrũri-inĩ o mwaka ũtanyitwo kwĩyongerera na gĩkĩro kĩa igũrũ kumana na mĩbango kana mũbango wa thirikari wa kũrugũria mũthemba mwerũ wa mbembe iria ithondeketwo na ũtaramu mwerũ ũrĩa ũracihotithia kũhũrana na tũtambi tũrĩa tũkoretwo tũgĩtharĩkĩra mbembe ciahandwo. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Hamadi Boga agĩthũrima mbembe ici njerũ iria ihandĩtwo nĩ rũhonge rwa Kalo mwena wa Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Gĩtĩte mũthemba mwerũ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo na ũguni mũnene mũno kũrĩ arĩmi. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Hamadi Boga agĩcera mũgũnda-inĩ wa rũhonge rwa Karo mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, augĩte mũthemba mwerũ wa mbembe wambĩrĩria kũrĩmwo gũkũ bũrũri-inĩ ũgũteithĩrĩria kuongerera magetha ma mbembe marĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩamũkĩra, amu mũthemba mwerũ ũthondeketwo na ũtaramu wa kĩrĩu atĩ itirabatara maĩ maingĩ na koguo no ihandwo nginya gĩcigo-inĩ iria itamũkagĩra mbura nyingĩ. I think addressing the yield gap is key to the food and nutrition security pillar, but also it's key to increasing production for farmers. It's also key to supporting agro-processing so that our millers don't have to struggle to look for maize. Na tungĩrora tarĩu gũkũ Murang'a kũrĩa tũrĩ, mũndũ wothe ogete makonia 10 ma mbembe ĩka ĩmwe, ũcio nĩwe mũrĩmi njorua. No na ithuĩ tũkamera atĩrĩrĩ, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgetha ngonia 10, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgetha kuma ngonia kĩbaũ gũthiĩ na igũrũ. Mbembe ĩrĩa twĩnayo haha rĩ, ũngĩkĩra bataraitha wega rĩ, na ũrĩmĩre wega rĩ, nake Ngai atũhe mbura rĩ, no ũkorwo nginya ũkĩgetha ngonia 30 kuma 3 haha tũrĩ ũmũthĩ ũyũ. Afitha wa rũhonge rwa Karo ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ya kũhanda na gũthũrima mũthemba mwerũ wa mbembe
augite arimi mambiriria kuhanda mbembe ici ni makuona ugaruruku munene magetha-ini mao amu mbembe ici thondeketwo no taramu wa kiriu uria guteithiriria hari kuhurana tutambi turia tukoretwo tukiagagia arimi a mbembe. Turahura mbembe ndawa ati tugitire kigunyu giki no ni urakora kigunyu kiria tondu mbembe yakira ihaga gukira ni ugatiga kuhura ndawa kigunyu kiria nakio ri muveve riria mbembe riria cikianjiria kumari githire kirathi haria mbembe-ini ugakora mbembe ria thande ria tukwagirirwo gutinania turauga ni irio ri wakora nakio ni kianjiririe kuria na kiambiriria kuria ri nakio na rio riera ri turio tunyamu tungi kinya turia turehaga aflatoxin ikajia gufutha koguo gakora ono uhurite ndawa bado mbembe ciaku ti njega itikinyanirie ikiro cia kurio ni mundu. Karanja oho ni ateanirie muhuhurire yumirie ati muthemba umweru no ucungire mirimu kuona thondeketwo na njira cia kiriu kuria augite mbembe ici ni thurimitwo na njira hinyu niguo gutigira itire na thina o wothe kuri muingi na oho akongerera ati muthemba no ugeretio mabũrũri-inĩ mangi. Undu uria ri wa mani ati gutire hindi ithuĩ tũngĩkorwo twandĩkĩtwo nĩ thirikari na gutire hindi thirikari ĩngĩrehe kindu gĩgũthũkia andu ake tondu wake andu mangĩkĩrehe teknolojĩ kũraga andu ri ona rũciũ tũgagĩkorwo na thirikari koguo hatirĩ handu ati teknolojĩ ino ĩkũrwo nĩ njũru na nĩkĩo ũrona thirikari hena National Biosafety Authority na nĩ ĩrateithia muno ku make sure ati tutinarehe kindu gĩkũ affect mũrĩmi koguo teknolojĩ nĩ njega ihuthiritwo makiria ma miaka 30 kuria kungi guothe. Uthuthuria wa ruhonge rwa Karo wonanitie mbembe nicio irio iria iriagwo muno guku bururi-ini na hari o mwaka bururi ukoragwo ukigetha mbembe makiria ma tani milioni 3 gukirikana migunda iria rimagwo mbembe guku bururi-ini ni makiria ma eka milioni 3. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Nwega muno Kate Muthoni. Kambuni ya utambia wa thitima ni yambiriirie mihango ya gwikira weru waya cia thitima iria itikanirwo nyanjanirwo nyamuru wa Soisambu. Kambuni no irarunga waya ici thutha wacio kuraga andu 3 iria cirahurirwo ni hinya wa thitima tondu waya ici cigikirwo itiathingatite uraihu wa nyamu icio. Wambuyo Macharia ari no horo cio makiria. Muthiaine wa kiumia kihituku bica ici cia andu 3 ikuite ni iraguciriirie andu na mararuturura marakara mao nenda-ini cio kinyaniria thutha wa kwirikana iroragirwo ni waya cia thitima runyanjara-ini rwa nyamu rwa Soisambu. Wagi wa ubaciriri ruhonge-ini rwa utambia wa thitima rwa Kenya Power urerikana niguo tumite nyamu ici gukua. Undu uyu niguo tumite maabitha a kambuni ino mambe kambi guku gutigirira waya ici ni ciambatirio itige gucuha. Mekufa siku ya Friday jioni na kuna mmoja ambaye alikufa Saturday asubuhi. Kwa hivyo Saturday ndio tulipata ujumbe ili tukakuja on the ground. What we did, tuli isolate ile section ambayo was affected to ensure safety. Ruhonge ruru rugite megukorwo magitwarithia na mbere mihango eno kwa ihinda ria mweri umwe ukite niguo gutigirira waya ciothe ni ciikara na njira iria yagiriire. Tumetembea laini yote na haswa mahali ambapo ajali imefanyika na tumeanzisha marekebisho ambayo kwa sasa hivi yanaendelea ili kuhakikisha kwamba sehemu hiyo ambayo tuga hizo zilipata ajali tumeinua hizo nyaya za stima juu kwa kiwango ambacho hakuwezekani kwamba ajali kama hii inaweza kufanyika pia. Na tiga Soisambu, kambuni ino no iraneire guthiururuka guothe kuria kuri na nyamu cia githaka kaunti-ini ya Naikuru gutigirira waya ciothe ni ciekiritwo na njira iria yagiriire. Hili limefanya tumechukua hatua kadhaa. Katika siku ambazo zimepita tumekuwa na jambo kama hili, lakini kuna hatua pia ambazo zimechukuliwa hapo mwanzoni ili kuhakikisha kwamba mambo haya ama ajali kama hizi azirudie kufanyika. Ihinda-ini ria miaka 2 mihituku nduiga 11 hamwe na nyamu ingĩ ta nyoni ni ciuragitwo ni waya ici na hari nduiga icio 11 ikuite 6 irerikana ni ciaruruka ruikaine ta Rothschild na ruria rwerekeire kuhuka. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na nwega muno mundu gwitwo Wambui Macharia ndu wa riboti iyo yaku. Ministry ya mai ni yenjeire aikari a Githunguri ndobori cia mai niguo gutigirira ati arimi bari na mai matheru ma kunywa na ma kurima. Matugitwo na ndobori ici kuona ati Githunguri ni kumwe ni kana nikuo mai maingi maria mahuthagirwo tauni-ini ya Nairobi na Kiambu maumaga no ho thirikari ni tanyite kwenja demu ingi guku cia gutambia mai kundu kungi rege aikari gukorwo matari anyotoku. Marikto mohoro kuma kaunti ya Kiambu ni Charles Gikuga Kariuki na rino horo cio makiria.
aikari a Gĩthũngũri makoretwo na thĩna wa maĩ maiganu ma kũnyua na kũrĩma thengia ya mĩberethi kũgerera mĩgũnda-inĩ yao ĩgĩtwarĩra maĩ aikari a mũciĩ mũnene wa Nairobi na Kiambu. Maĩ kuma ndemu-inĩ nene na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwenjwo ciothe irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge no itihotaga kũnyotora aikari a gũkũ, ũguo o makoretwo makĩenja ithima na gũtega maĩ matangi-inĩ mao rĩrĩa kwaura, no rĩu marehoka atĩ ndobori ici cirenjwo nĩ ikumaguna hanene. Tukiheana maĩ maria megũkorwo me ma Ruiru Dam 2 nĩ tũgũcokerio ngatho tandũ a Gĩthũngũri, na koguo twĩna for the first time Gĩthũngũri nĩ gũkorwo ũkĩgĩa na ũhoro wa sewer system, na maĩ mau maroka na program ya Danida, project ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhũthĩra makĩria ma bilioni 3. Thirikari ĩtanyĩte kwenja ndobori ici na kũgathĩka hinya wa kũhũthĩra mĩrũri ya riũa ĩrĩa gũteithĩrĩria kũhũra maĩ matangi-inĩ marĩa megwakwo na gũtambĩria aikari maĩ nginya kwao mĩciĩ, magĩtanya kwenderio maĩ maya na thogora wa thĩ. Nĩ kũnyihia garama ya mũrĩmi tondũ hinya wa riũa ndũkĩrĩhagwo, nĩ free, it's a free energy, na kwoguo maĩ mau hatirĩ hĩndĩ gũgatuĩka nĩ maga tondũ hatikĩrĩ hĩndĩ riũa rĩtakĩaraga. Makĩria ma gũtambia maĩ ma kũnyua, cukuru iria ndobori ici irenjwo nĩ ikũgunĩka na gũthomithio gĩthomo kĩa ũrĩmi na maĩ macio. Koguo thĩna wa maĩ nĩ ũgũthira, nĩ twakena ona nĩ kũririkana ona cukuru citũ, makanitha. Twĩrĩgĩrĩire kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ ũguo ĩgũka nĩ tũgũkorwo tũkĩmanyua maĩ, na no tũbatare itangi nene mũno nĩ ũndũ wa gũsupply etha maĩ, ona rĩrĩa thitima ciora rĩ twakorwo twĩna storage. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nega mũno mũndũ gwĩtwo Charles Gĩkunga Kariũki nĩ ũndũ wa riboti yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. No andũ aingĩ mũno mekwĩroragĩra ta mũndũ gwĩtwo Mũkundi kana Mzai na timu yaku nĩ ndona nĩ mũkwĩroragĩra na ũngĩthiria andũ othe acio hau mũkwĩroragĩra Car Wash matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Kairũ. Hau no tũgũtiria mohoro maitũ, mohoro mangĩ no cia nda thaa ithano cia rũcinĩ. Thaa ici ndĩrenda gũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha cinyanĩre na timu ya Kĩmũrĩ matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Nderitu Waihũra. Nderitu Waihũra kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Nĩ kwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes, ndakena nĩ gũkuona. Nĩ mwathani. Na ndiramenya ũmũthĩ mwĩna ndereti njega mũno. Ndĩraigua thukuru nginya kwĩ maragomire atĩ anga nĩ marega kwenjwo. Rĩu kwanja kwĩna mwanake ũragũrĩte banga na tuba. Yes. Tondũ nĩ enda gũthiĩ gũtemenga mwarimũ na nyina ndangamũgiria. Na ũngĩ atĩ nĩ marega kũheo nyama, nĩ mehererio matumbĩ na nyama diet-inĩ. Ndoyo na niĩ nĩ ngũririkana tũtigatheke ciana ici twagomire tondũ gĩtheri gĩtiĩkĩragwo waru. Rona kĩwaru na tũgatara atĩ mbeca iria irutagwo na tiwe ũraruta na twaheagwo atĩ nyama igĩrĩ na rĩmwe kĩhĩndĩ. Kwĩna hĩndĩ anga twacenjathĩirio anga mũcere na ngima. Wanyita? Nĩ ndanyita. Rĩu na nĩguo ndĩreyũria atĩrĩ na nĩguo ndaũrie ataramu acio mwĩnao rĩ. Rĩu rĩ niĩ nĩ njagire niĩ wĩra wakwa ti gũthiĩ gũthoma. Mbeca iria cia mũciari niĩ ndĩrokĩra ha. Kũratuĩka atĩ ciana cia thikũ ici ciĩna arutani aingĩ including internet. Okay. Rĩu macio na ndeke na ataramu na kĩrĩa Njoroge wa Gĩthĩnji ũmũthĩ tũkuoya kuma ciana rĩu cia high school. Yes. Na tũthiĩ ũguo thĩinĩ wa TVET universities. Ici wengerere ucio twambe tumatigire na aciari na gũkũ. Thank you mũno. Haya, reke ngĩgũtige mwena ataramu aku nĩgetha mũkĩarĩrie ũhoro ũcio wa mĩgomo ya macukuru. Asante. Thank you. It is knowing we are valued, respected, understood, and most of all, supported. The future is bright because you can always bank on family. Family Bank, with you for life. Msee, tumekuwa tukipatia na ganji hapo kwa Expression every Sunday. Na kitu nimenotice